Kuringana na atongoria a kĩndini mwena wa Ruiru kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ harĩ bata thirikari gũtua matua marumu na marĩ na umithio kũrĩ mũingĩ ndeto-inĩ ĩgiĩ ũcenjia wa rĩera. Makinyĩrĩirie watho na makinya marĩa makinyanĩirio megemaine na ũcenjia wa rĩera matiagĩrĩire kũrongorerio o kũnyihia ũrekereria wa rĩera rĩrĩa rĩthũkagia marĩa matũrigicĩirie, ĩndĩ thirikari yagĩrĩire gũtangĩkĩra nginyagia ihoto cia andũ na gũkinyanĩria maiganania harĩ tabarĩra cia ũcenjia wa rĩera. Kwĩna iganda iraruta rĩera rĩrĩa rĩũru twĩtaga carbon, na rĩera rĩu gĩgĩkorwo gũtirĩ na rĩera itheru rĩingĩ kwĩcina rĩu carbon ĩrahũrana narĩo, nĩkĩo kũragĩa na kiangazi kana gũkaga mbura na gũkagĩa na mathĩna maingĩ mũno ona ma mwĩrĩ, nĩ ũndũ carbon nĩ nyingĩ gũkĩra oxygen ĩrĩa tũrahihia, na koguo na mĩrimũ mĩingĩ ĩkanjia kuoneka thĩinĩ wa community cia thĩ. Ũgatuĩka ithuĩ nĩ tũratigwo na thutha tũkaheo gĩcunjĩ kĩnini kĩa resources na andũ arĩa marathũkia rĩera magakorwo no maragĩa na ũtonga mũnene. Ithuĩ nĩ tũrahoya atĩ kũgĩe na ũiganania. Maya mahanĩkĩte rĩrĩa arutwo thukuru-inĩ itiganĩte manyitanĩire kũhanda mĩtĩ thukuru-inĩ wa ũthomithania wa arutani a kothi cia moko kaunti-inĩ ya Nairobi arĩ ta njĩra ya gũthaitĩra marĩa matũrigicĩirie. To prioritize children's health and education, we implore global stakeholders to boost our community empowerment, addressing climate change's impact on children's health and ensuring African girls' education and protection from forced marriages. Green energy, advocacy and investment in rural Africa. Champion green energy by eliminating solar import duties and boost investment in rural heartlands. Thĩinĩ wa kĩgomano gĩa kĩmabũrũri kĩrĩa gĩtanyĩtwo kwambĩrĩria mũthĩ wa Jumatatũ kĩgiĩ ũcenjia wa rĩera, arutwo aya morĩtie thirikari gũkorwo ĩkĩmakuruhania harĩ gũtua matua marĩa magakinyanĩrio, kuona makoretwo na itemi nene harĩ gũthaitĩra marĩa matũrigicĩirie. A shift from outdated economic models to systems that champion humanity and the environment is vital. Business models should prioritize our rights, job creation and the eradication of poverty. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.